Mũthenya wa Juma, mũgithi wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũhũrĩtwo cabi ũkĩhungura kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩanjĩrĩria magumu kĩnangobu. Odinga agĩũka Nyandarua na ciĩranĩro cia kũhũra njeki mĩikarĩre ya aikari a Nyandarua. Magumu hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Furahi kupata mugeni leo, mugeni rafiki ya Rais Uhuru. Tumucamithĩrie kamwe wero kamuna wakinya nĩ Nyandarua city down. Nĩ mũkũinĩra baba a city down, nĩ mwakena. Wamama hai! Asanteni andu wa Injinia Muriega. Muriega rengi. Nilitoka ng'ambo jana na nikasema leo nitazuru Nyandarua mzima ili niweze kuonana na wananchi wa Nyandarua ana kwa ana. Kuma biacara ya gwatura mbaũ magumu, gũthondeka mĩtaro ya maĩ na gwaka barabara kwa haraka Njabi-inĩ, Mũnyaka, Ndũnyũ Njerũ, Mawingu, Mĩharatĩ, Wanjohi gũthiĩ kinyagia Olkalau, ũtambia wa maĩ ma mahũthĩro Njabi-inĩ na kũriũkia kĩganda kĩa waru kĩa Midlands. Anza kwanza kwa elimu ya watoto wetu, kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Mtoto apewe fursa ya kupata elimu sawasawa, hata kama wazazi hawana pesa. Sawa, tujenge maviwanda ili vijana wetu wapate kazi wa maana. Sawa, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro nyinyi? Kusukuma wilbaro? Mimi nawaahidi kazi wa maana. Tumesema tutaki kuona kama kuna Wakenya wanalala na njaa. Ni sababu mimi nimesema kuanzia mwaka ujao, kila jamii ambaye hawana mapato watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Thutha wa kwamba gũikĩria ũteti kwa ihinda rĩa thikũ 10 rĩu, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acokereirie na mũrurumo, rita rĩrĩ akĩmũrĩka gĩtarũ kĩa Mount Kenya akĩambata kĩrĩma kũhetũkĩra kaunti ya Nyandarua, akiuga arĩ na ũhoti ũcio. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũrathiĩ na mbamba, tũraiguithania na tũmenye kĩrĩma kĩa Mount Kenya gĩtingĩhaicĩka na kanyamũ kau andũ acio menako, ĩkwenda tinga ya kwambata kĩrĩma kĩu nĩguo. Na ũmũthĩ twĩna baba, mũmũthikĩrĩrie, mũmũigue, tũhote gũtua itua, twambate kĩrĩma tũrĩ hamwe. Gĩkũyũ mũrĩega rĩngĩ, ĩ niĩ ndikĩmakĩtio nĩ Gĩkũyũ, atĩ Gĩkũyũ gĩkĩ nĩkĩo kĩraugaga Raila ndangĩũka, na rĩu nĩkĩo kĩrauga baba. Mũgĩkũyũ witũ ndangĩũra. Huyu ndio tunataka twende na yeye ili tuweze kuendelea mbele. Si baba tosha? Baba ni tingatinga, baba ni tingatinga. Tingatinga na wheelbarrow gani ambaye anaweza kupanda milima zaidi? Kũhĩtũkĩra Azimio la Umoja, Odinga orĩtie Akenya maikaranie na thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.